Ũhũthĩri wa bangi na ũnyui wa njohi nĩcio ciatũmire Stephen Mũturi na Joseph Kĩmondo kuma mwena wa Njebi kaũntĩ-inĩ ya Laikipia itumumu magĩtarĩria indo iria mahũthagĩra mekenie ciacũngĩrĩirie thĩna mũnene mĩtũrĩre-inĩ yao. Tarĩki kenda mweri wa kanana mwaka wa 2021 nĩguo Joseph Kĩmondo Arauga agũrĩirwo njohi ya ciringi 50 akiuga nĩyo yacũngĩrĩirie aremwo nĩ kuona rĩngĩ nao aruna ake 17 magĩkua kumana na njohi ĩyo. Mũtigeterere atĩ mũndũ nĩwe atĩ ũgathiĩ ũnyue njohi mũtũngi mũgima kana ikombe ithano atĩ nĩguo ũre maitho kana nĩguo ĩkũ affect. Nĩ kanini na gakũ affect. Okorwo mũthenya waku nĩ wakinya nĩ wakinya tondũ ajali haina ki haina kinga. Tondũ korwo harĩ na kinga rĩ, ithuĩ niĩ ndingĩakĩehereire. Na mĩaka gĩbaũ thutha ũcio nĩguo bangi yandeire maitho. Nĩkĩo tũũkĩte gũkũ kwĩhũthĩra ithuĩ ta mũhano tũthomithie anake aya na airĩtu aya ũru wa kũhũthĩra njohi na drugs. Samson Kĩrũbi ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka aingĩ aroiga ũhũthĩri wa bangi nĩ ũthũkĩtie meciria make na njĩra nene, ũrata mũru na wagi wa mawĩra na wendia wa ndawa icio matũra-inĩ arĩ mo maũndũ marĩa macũngĩrĩirie rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ gũthinĩkana. Ndorire maitho nĩ ũndũ wa ciringi kĩ thate. Rĩu arata akwa rĩ, tafadhali ũrĩa ũkũigua rĩ, nĩ aigue na one atĩrĩrĩ, ti ũndũ ti ũndũ mũritũ, ti ũndũ mũritũ kana ti kĩndũ kĩritũ atĩ gĩa gũkora atĩ nĩguo ũtige, nĩwe kuamua gwaku. Unamfuata hivi ujui shughuli zenye anaenda kufanya na huko anaenda kumbe umempeleka aende akaakishe kabangi, unaenda na yeye anakuuliza utakashika, na wewe unakianza. Kutoka hapo maisha yako ni kutumia mihandarati. Kũhonokia mĩtũrĩre ya rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Mũturi na Kĩmondo gũtacũkia ikinya rĩa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ magĩtaraga andũ gwĩthema ũhũthĩri wa indo iria itangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ, gũkũ makĩũria mbeũ njĩthĩ kũnyitanĩra nao harĩ gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Ai, hadi ndoto zenye mtu huota siku hizi zinakaa za mashetani. Wagi wa mbia nĩ ũtũtũmĩte nĩ ũtũhotometie niĩ na gĩkundi kĩrĩa ndongoragia kĩa Bahati Walemavu CBO gũkinyĩra ayuthi aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.